Ataaramu a thũgũrĩ wa rĩera kana carbon credit nĩ mahoetwo gũtambũrũkia motungata mao kũrĩ arĩmi anini bũrũri-inĩ handũ ha kũrũmbũyanagia na arĩmi ngũthi arĩa makoretwo mekĩrĩire ũhandi wa mĩtĩ. Hau nĩ kĩara. Nĩ kũringana na mĩtĩ 30,000 ĩrĩa heanĩtwo gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo na ĩrĩa ĩkũhandwo nĩ arĩmi anini wodi-inĩ ciothe 5 kũrĩa iganda cia macani cinyitĩte itemi ũhandi-inĩ ũyũ, kuona nĩ citemaga mĩtĩ na njĩra nene. Nĩ tũĩ mĩtĩ gũkũ makĩria mũno Kĩgumo nĩ itemagwo mũno nĩ factories, na no tũhimize atĩ ona factory icio cinyitage itemi thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ o mwaka ikageria gũkorwo na nurseries kana kũgũrĩra arĩmi mĩtĩ nĩgetha tũkorwo twĩ at par kũringana na global climatic conditions ũrĩa ciagĩrĩire. MCA wa wodi ya Kahumbu Chefman Njoroge na mũrunawe wa Kangarĩ Moses Mirara makiuga njĩra njega ya gũtumberia mĩtĩ ĩno nĩ kũhĩtũkĩra mathako ma ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa mathukuru marĩa marĩ na mĩtĩ mĩega na mĩingĩ marĩtugagwo. Nĩ ngwambĩrĩria tournament kũrĩa mwena wa Kahumbu na no ngũhoya mũrata wakwa nake ambĩrĩrie mwena wa Kangarĩ, na nĩguo tũgerie gwĩka atĩrĩrĩ, twahanda mĩtĩ ĩyo marĩkaga kĩgeranio tondũ twambĩrĩrie ũhoro wa ECB ĩtagwo ici tũtathomire kũrĩa kũngĩ, tũhote gũkorwo to make sure mwana nĩ arekithio kĩgeranio kĩa mũtĩ ũcio wake, na thukuru ĩrĩa ũkorwo na mĩtĩ mĩingĩ ĩnyitĩrĩire mĩtĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩheagwo mbeca baribari kana heagwo gĩkombe. Kũringana na Chefman, mĩtĩ ĩno ya macukuru-inĩ noyo ĩrĩhũthĩkaga gwatũrwo mbaũ kana gũthondeka ndethiki thutha wa mĩaka 5, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrĩhonokagĩria aciari mbeca cia kũgũra ndethiki na indo iria ciumanaga na mbaũ mathukuru-inĩ. Ũtonga kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ kũnyitania thirikari nene, thirikari ya matũũra na atongoria na thukuru icio citũ tũnyitane na nĩ make sure tũgĩkinya 2030 kana 2040 kana 2050 tũtigakorwo tũkĩaria ũhoro wa climatic change, tũgakorwo twĩ sawa. DCC wa Kĩgumo Baxton Mayambi agĩathĩrĩra macibu othe gũkorwo marĩ maitho harĩ ũtemi wa mĩtĩ, akiuga bata mũnene nĩ kũnyihia mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo na kuongerera ũhandi wayo. Ask the chiefs to ensure that the rampant cutting of trees is checked so that whatever we are planting should also supplement whatever they are cutting, should be to the minimal, the cutting of trees. At the same time, on 17th, we'll invite members of the public for the tree planting on 17th of June at Gatare Forest. Wodi ya Kahumbu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo ĩkĩhokerwo gũkorwo na mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno angĩkorwo mathukuru o gwata mũingĩ nĩ makũhĩmbĩria mathako ma ũhandi na ũramati wa mĩtĩ. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.